Njoro ma thitima ine mundu yungihira ongiguri kiwe. Atakiri yaku. Ingeithie. Trading. Ama ni ngonagira 18. Niki. No tu ne hetie maitho no thiko ici. No ungiona rugamite handramya wi muharu. Neno no mwaki witho hena kiro racora. Asa. Hena kiro racora. Wenda gutugia we. We hijio ni maku. Mako ni ngihija. Ndakuona hege kiro racora. Ndakuona hena kiro racora. Ni sawa. Tare ngwire mwanake. No no gurekera mwikirire urekera ine. Fashion. Lucy ira tu gurekera mundu. Ndungata gurekera wega uhana ta mundu presentable. Ici ti cia thuri ta ciaku. Jamba ciari kana guira kenjo ine njuri yaku. Ihana kihinga. Kiri yakwa. Ona yo bone nyoni. Mundu. Uthi yakwa. No guranunga. Ona gwithamba matumai tunini ona nduke yurithiri. Niki. Nduke yurithiri kitiriri. Kwira gatiriri. Ukijana katayo kanini. Umenya niki urasha oda kuiyao. Tikuiya. Tishaiya mundu ni. Ni to watheka to no ndramenya henda kiroda gwika. No ngorirwo ni gikingi giki ndenda kuiya. Ini kwa kiri kuiya. Muharira wina guo fita kinya tha ica ikombeca cia njure ndrona. Na be hena kiorasha. Ini fashion mse. No nakuyire akweja nderu. Koina mama anyureire kinyo ungioro hera mundu. Ni undoraga gukona ndiri na bia biu. Ukoragwo na kibita na ni kuiya uiyaga. Mbeca ciakwa cie bengi. Aha, icugutaithagia cie bengi. Gorie. Urecire maundu maria tikite gucinirwo mahana atia? Maundu make. Ndari mete ya gibiriti. Ate? Aya. Mete ya gibiriti. Ngagwa kiugo ngahanya uku. Uko wanaga uko atia we. Ngari ya ngacoka ngoya ngiwa iratu. Ngakunura nganungira. Ukanungira kwa iratu. Ngoya musuma. Musuma. Ngakia ngahuha ngeka ndogo yo. Kugonyo ndogo ya musuma. Ndacoka ndahingura rasta ciake. Oguo. Wasieka atia? Aterere ndaciruta gudega po. Ndera maka. Wakwa selector. Uracigate. Moga ni ugurukire. Egukorwa ndakorora haha. Ndegitugu fiu. Na ni gwitua. Ni. Ndacoka ndaumanja. No mandirakorwo mathakagira hakiri. Ndetahikithia. Ni. Mocia ni gutahika gwa fiu. Ino endu. Riu niki niki gwitua. Ndio kumene mae pa. Atira njira atiriri kai niki kiuruna wa enduma ati atahikire angaki ni murwaru ndenda kumutwara thibitari ndureyugithia ndi tumutware ni ndamwira no biyo korwo wi murwaru riu ona tiga oguo mau ndeka ni sadu tiniki ni sadu ndena mange mokoiko niko thama me guthama guku ndi kwiyodera we no bende ndiro ni uracheza wega ona nyiri mwagurira wega ona nyo mutiri ho no tondu ni ndeka maundu ma mothe ndagutarira ri ndari uhoro wa ciari ciari mundu ndikaigwa mundu akigwatia kanu tondu we no munua wareha kana gutigire aca reke ngutigire ari aca ni go save hena kire rasha andrakona na reke ngwire vita thikũ cia mucire fote ugakua ona mbere yakwa ndigo gweke ngwire ni urorahijio ni makwa na tondu ni fote vita ndake ngwire matamurata waku ndaruta ngiri 20 cia ithanduku kota ngikihe tha ici thii ngariage thio kuwe mugathika na ngonia wakuwa ri gira ngiri 20 riu no uria uko wi muru hando wa undeithie ndi muoyo urenda kundeithia ngikua akiri guo wega ikorwo wi mundu rateithika guteithika ate ikorwo rateithika wi mundu rekega guteithia wambata kuria no undu umwe fatha ni ngaria ciaku ona ndi mukuo ikorwo hingo ciothe vita uikarite hana gucora ukora uguthi yaku ovuate no igwe riu no ura kumenya kina kuria nguthiaga unjie warigwa wina meciria moru muno ona nguthiana ugu nguthiu ndogithie na reke ngwire vita na kwira ndagucokera andu arika ria kumena atumia na family mici andu marathomithia ciana ona ningiri na family icagi we nginya riu mami na baba na nire oyo akiri family ndukihiki mamu wanyu ukorwo yo na family negociria etha mutumia uige nyumba ukoragwo na family ciaku witagio school fees tuona matoi marina ma taito nyingi tofauti nduraceo ni kuri urathi itakimara ihenya vita itikoragwo maha ngutare ngukenie na nguteithie garuruka muthuri one yes riu garura hakiri ugo wagarura mwiriri garura hakiri niguo gwika gwicirie muno anita ona we wicirie ni taka gwiciria ni vita reke tondu ndukangwatie kwa gwiciria reke ndiyo na ugaruruke please wage thina uhurire